thini wa Ugikuyu thini wake no thioturi we othiothe mundu Mugikuyu mundurume akiakobire na mundurume uri ungi manengerana maneagwo miti marwe o uri ogakua mbere arari uri kwenda tioro no maririkane maithori maria marerirwo ni ndungata theru ya Ngai nimo mato ndeka undu uyu baba thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru giki nakio mundu uyu uhoro wa Kenya ici cioragagwo hindi iria kwi mbara wanyita niguo kwi hindi cioragirwo ni athuri giki ni gia guthatia mibango yothe ya ndaimono ya igongona rutweka atia twaruta na giki gitire maundu maingi giki no kuraga ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV ngakunyita geni muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo origi nitwacokereria na Bishop Kiama na ngikwire muthenya umuthi maundu ni maingi muno tuko tukiaria ni gukorwa akiaria horo wigie gayism akiaria horo wa akorino na ho ena igongona riria gukorwa akiruta muthenya wa umuthi na gukorwa gituthomera maandiko na acoke auburanie thiri iria ciothe cithikitwo thiini wa akorino etagwo Bishop Kiama no akorwo tukiraniria nake muthenya umuthi no mbere ndaya ni atugeithia na gitwire gukihana ate karibu sana Bishop Kiama Mr. Kururia ni ndi thayo na bururi wi thayo na gutiri undu umakitie na gutiri undu unyinainitie na gutiri undu nie ukoretwo unyinainitie ona maria mothe nyonete na maria mothe njiguite kurumwo na gucambio ciragwo na irio cia mugendi mundu witagwo Elijah ni orire ngurunga-ini ni tondu wa kuhitirwo ni mundu gwitwa Jezabeli umuthi ni ngoda kuga na ngoda kuga kamera-ini no Jezabeli mari okuo na Jezabeli matitui na matire matumenya no ni wega hutie kiugo kimwe tukiambiriria hindi ciothe njege utangimikia kiara na thutha ndingikia migui na ndaria Gikuyu utangikia njege kiara na thutha ndingikia migui na mundu toyo uri ungi amwitaga kamundu na kwamurwo tutiamurirwo na maguta ma saladi kana maguta ma kuruga twamurirwo ni Ngai na nie ndietigagira kwaria maundu ma gayism lesbianism devil worshippers ndietigagira kwaria maundu maria njaragia ni tondu njaragia na kiugo giki na uyu niguo mucinga wakwa muthigari hindi iria amurwo athiaga mbara-ini na riria muthigari athie mbara-ini anengeragwo mucinga na kanengerwo rithathi uyu niguo mucinga wakwa giki wona ndekira ni kiria ndahumbirwo ngiamurwo nigetha nduike bishop na nduike muthuri na nduike njamba itagetigira no hari itangiatinda thikite muthigi uria muraihu tondu ni uratitikwo ni andu na makaga gwika uria Ngai areka atia arenda na muthigi ucio ngiurora no thiurore nguhe humwaki ukoragwo na irungo ithatu irungo ria mbere nderirwo ngari ingigatonya thiini wa nyumba ya Ngai kambura aria mamihitaga mokite wambe ukorwo ndiri uhorete munyamu ucio ndirite na nyamu uyu uguo muthi utuka kundiru na mehia maria me bururiu tuka kundiru na roho ria ukite guthukia kiugo kia Ngai tuka kundiru na roho ria ukite guthukiria andu aria angi maritwa tuka kundiru na gakundi kaumirite gagutwendagiria guoya gututhiritani na guturuma hamwe Kururia na njuge atiriri muthenya wa umuthi ni kuri maundu maingi muno marathinguka social media ndio kana ni monete megie nginya kanitha uria ndahingurite witagwo bottom up na mwikiri wa kanitha ucio ri ndimuhe ndire ndamuona tutire twakuruhana tutire twaraniria nie njiaritwo ni Gacanja na Miriam nie tuticiaranirwo ndari athoma kanitha agatuika mucirika wakwa uguo ri angikorwo eno ndu na nie ri ni atige guthie kuonika social media anditafute njukio haha address mundu ungi ni kuri mundu uturehagira nigetha nyingire topic ni ndenda kuingira uturehagira kindu gitagwo muceneneko ni njiguire ekirite video ciakwa na akaria uru muno ni ndamukanirie ni father na ndanyita kirikaniro giki ndimwire angikorwo ndarutitwo mitugo ni kirathi kiria arathoma kia mafather nie ni ngumuruta mitugo na ndie ndihana take uguo onyo kwako mundu gwitwo muceneneko number 2 ni kuri mwanake uraturumire na ndigutinda kimugweta hani mana mumenya na cigo iria naririe ni maciui
mena mundu turarumirwo tuna muthuri biho mutungu muiro ona ndiramuhurira thimu ati no rume mundu rika ria thoguo umwiraga ndari shape ukarumithania bishofu na baba wao tondu we wiu giki kirikaniro ndanyita kuga ni ati kigo kia Ngai kiugaga thiini wa Thaburi 109 na waria magagukirira urugamite wega muthenya wao uroihura ndiru muthenya wao uroihura nduma maroria na matikana hune Ngai aromagira mucirithania mwena worio na mwena womutho yuma introduction uria kioria mundu wa Ngai Bishop Kiama kwena na maundu maingi muno mara happen guku online kaire twariti horo wigi gayism na lesbianism akorino riu ngusho nironire mundu gwitwo Zebedi nake ni ararutire kiremba thiko nini turonire Trizania akiruta twana issue ya Karangu hena maundu maingi muno maketo makihappen guku online weta bishop maundu maya mothe riu tukumanina ate niki kirathi na mbere tondu last time twari haha no kinjira kuruta kiremba ti uru no kuringana na andu angi maruga ni uru na undu ucio no ugufuate na Zebedi nake ni aturie gwikiremba gya kuroterwo na gwikiremba kia mwihitwa na gwikiremba gya kitatariria maundu macio mothe mundu gwitwo kururia ni ngoda gutariria wa Kenyans aria me Kenya aria me kuraihu ni ngoda kumatariria uhoro wa iremba maita meri ni kuri kiremba gya kurerwo nakio na nikio urona andu aingi magika uria marenda nacio ni kuri kiremba kia mugambo taru ni gwitu mundu gwitwo kururia gutiri mundu wikiremba no nyita no ni giakwa ni kia mugambo baba ndari kiremba uhoro wigie kiremba ni kuruta kiremba uguruke no ni ngugutariria kiria kiratuma andu marute iremba kururia kiria kiratuma andu marute iremba ni gukorwo kiremba kiria uria wathire gukurutira igongona nigetha aguthomere mandiko thiini wa Zakaria 3 ati ndiracoka ndirona Joshua muthinjiri Ngai uria munene ehumbite nguo cire magigi nake muraika wa mucukani ararugamite hau nigetha amugendere arera Joshua one ni ndumite uthiro ni waganu waku nigukuhumba nguo horo ya rugoco na njoke nguhumbe kiremba kiega mutwe uguo ha Saitani ariho Joshua kioho kiremba araika Ngai mariho Joshua kioho kiremba uguo ungeikara opposite wikare uria kiremba gitarenda ni ukuguruka kana ni ukuruta kiremba na ni uguthira tuhamwe uguo iremba ni kuri andu na ni cikuraga andu na ni riria ndamenyire ni kuri mwihitwa ndarithirio wa kiremba ni muthinjiri uria wa njohire ni ndathire he muthinjiri Ngai ungi ngimwira mwihitwa uria ndarithirio wari wa kiremba gitune na ni kiremba gitune ni kiremete guikara nakio ni tondu thiini ungiuria akurino ingi aria meiremba cia white maigaga iremba cia marangi ni cia umaraya no kiremba kia umarangi ti kia umaraya iremba ici cia marangi ni cia mugambo uguo nie ni ndarutirwo kiremba na igongona na ngihumbo kiremba kia white na igongona uguo urona andu na nguri undu ungi kiria kiratuma wone andu makiruta nginya iremba hindi iria akurino aitu mataratengeranagia na mbeca mataratengeranagia na utonga mataratengeranagia na maundu mundu wa Ngai gutiri mathina ta maya maronekaga ngwire undu ungi ni kuri magongona umuthi uria mundu gwitwo kururia ingithie njitane igongona uria uturite anjethete tacioro na makinyanika guku na matinjui mundu ucio oke na mbeca thukie aciikire hau kumania na hau ituike kiri giakwa tuhamwe uguo akurino ni marario he rwimbo twainaga utonga wa mburi na ng'ombe tutikwenda no muthio ni marugarurire makiuga utonga wa mburi na ng'ombe ni tugwika atia ni tukwenda kwi rwimbo twainaga anake ukirai mugwitwo ni Jehova mwe matimonango muthie mumakie mu maitha ndamurire thiini wa kurino ni kwina ngi andu makinuma ngimwe thiini wa kurino ni kurire basi guka irutwo na andu meke maundu maingi muno andu makinuma no ngwire undu umwe uhoro wigie kuruta kiremba ni ruthanju rwa Ngai mundu aumana na Ngai wake thutha na andu acio matirikie wega na matikara ihinda iraihu matetanite uthie gucokia iremba icio akoro ciari cia Ngai
no angĩkorwo kĩarĩ kĩa mũndũ binafsi, angĩkorwo kĩarĩ gĩa kũrerwo nakĩo, kĩu no ta ũrĩa ũciaragwo ũkohwo nabi ũkaneneha ũgakora ũtoĩ meaning ya ndini iyo na kĩremba nĩkĩ. Kiugo kĩa Ngai kiuga rĩrĩa mũtoĩ ndiamũtindagĩrĩra, no rĩrĩa mũĩ nĩngũmũtindĩrĩra. Maathani 10 ma Ngai makaiga atĩa? Ndũkanagwĩte rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itheru, nĩgũkorwo Jehova Ngai ndakauga ndũihĩtie. Tĩa thoguo na nyũkwa nigetha matukũ maku maingĩ ma gũtũra mũhuro ũyũ hetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ũguo ndũkanagwĩte rĩtwa rĩa Ngai waku na kĩ? Either kwĩ mbara kana gũtirĩ mbara. Tutige kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itheru, na tutige gũikara na iremba na itheru rĩu tũraikara narĩo. Na nĩ ndakwĩrire tutige kwamba kuona iremba ici andũ aya mararuta. Ndakwĩrire o rĩrĩa wonire gĩthomo gĩa Korino andũ nĩ manjia kwĩhaka ndwara rangi, nĩ manjia gwĩkĩra mbutu ingĩ, wonage mũndũ aikarĩte ũguo, nĩ manjia gwĩka maũndũ marĩa Ngai atakenagio nĩmo, nĩ manjia kĩndũ gĩtagwo sodomizing, nĩ manjia kwĩgayania, nĩ manjia kũrĩa mbia citagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, iria waigire ciatũmire hũrwo. Hau noho kĩrumi gitũ twatahĩirwo. Na nĩ ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, ũmũthĩ twĩna maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Joshua. Mũndũ thomaga maandĩko niĩ ndĩmoĩ nginya na mũtwe. Thĩinĩ wa Joshua 7 maandĩko ma Ngai maraiga Joshua nĩ atũmanire andũ mathiĩ mbara. Cut short, nĩ kũrĩ anake aingĩ makwĩrĩire barabara magĩthiĩ kũrũa mbara. Joshua gĩtembũranga nguo akĩũria Ngai nĩkĩ gĩatũma andũ aya makue. Erirwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Akani, mũrũ wa Karemi, wĩiyĩte indo cirĩ thahu. Ũguo thĩinĩ wa andũ aya maũndũ maya ũrona magĩka, o rĩrĩa tũingĩranirwo na ndũrĩrĩ, tũkĩingĩranwo na mũtugo ũtarĩ wa gĩthomo, hau noho Ngai ehereire kĩremba. Na ndinauga nĩ othe manyite wega, hau noho Ngai ehereire. Harĩ maandĩko gũtũthomagĩra Joshua. Ndauga Joshua 7. Wanyita? Joshua 7 verse 3. Thĩinĩ wa Biblia rĩ, kana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kwarĩ maũndũ maya ma kuoha iremba? Mekuo thĩinĩ wa Zakaria 3 verse 1. Rĩu nĩ igongona rĩrĩa tũrutagĩrwo narĩo. Na ndũngĩhumbwo ũtarĩ na gũtirĩ igongona rĩothe nginya nguo ĩno ũrona ndĩ nayo. Gũtirĩ handũ hothe mũndũ ũthiũrũ nĩ wĩna kĩremba, tiga arĩa mohete ciokora. Gũtirĩ handũ mũndũ atathomeirwo maandĩko ũkĩoho kĩremba. Andũ arĩa marutĩte kĩremba rĩ, na arĩa hihi magĩcie kũruta thĩinĩ wa Biblia kwĩ handũ herĩtwo kana nĩ magacirithio? Gũtirĩ handũ merĩtwo nĩ magacirithio nĩ tondũ wa kũruta kĩremba, tondũ kĩremba nĩ doctrine. Twĩ hamwe? Ndakũhe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo maũndũ matatũ, maũndũ merĩ. Kũrĩ kĩremba kĩa mũgambo gĩaku na Ngai, Ngai agwĩta ndũrĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ, ta ũrĩa Daudi etĩtwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩke mũthamaki. Nĩ kũrĩ kĩremba gĩa kwĩyendera. Ũguo rĩ, no ũrute kĩremba na ũthiĩ Kathoreki na ũkona Ngai. Twĩ hamwe? No nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga kĩremba kagũrũka. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro ũcio wa kĩremba wĩ thĩinĩ wa maandĩko, na kĩremba mũndũ wa Ngai. Tũngĩcoka Old Testament, Akorino mathomaga Old Testament. Tũngĩcoka kĩndũ gĩtagwo Old Testament, Mũkorino nĩ Mũlawi, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Benjamin, mũhĩrĩga wa Benjamin na mũhĩrĩga wa Mũlawi. Mũlawi agĩrĩirwo gũkorwo nginya na ithandũkũ rĩa kĩnyũmba. Na Mũkorino nĩ mũthĩnjĩri. Etwo mũthĩnjĩri nĩkĩ? Tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthĩnja magongona mothe ma Korino, ona arĩa thaa ici mekuo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũrutĩrwo igongona hatarĩ thakame ĩitĩkĩte, tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. No rĩu nĩ maumire, ti othe, amwe nĩ maumire thĩinĩ wa ũthĩnjĩri ũcio Ngai, makĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũngĩ, makiuma thĩinĩ wa mwĩto ũrĩa metĩtwo, makĩingĩra thĩinĩ wa mwĩto ũrĩa matarĩ naguo. Maandĩko ma Ngai New Testament kaiga atĩrĩrĩ, agwĩcia nĩ thĩinĩ wa kaindirikania, he maandĩko maraiga mũndũrũme ndakanahoe ehumbĩrĩte kĩongo mũtwe. Nĩguo ndũkanahoe wĩhumbĩrĩte mũtwe. Meho koja reke nĩngũmaririkana thaa ici maguta me igũrũ. Ndũkanahoe wĩhumbĩrĩte kĩ? Na nĩkĩo wonaga tũkĩhoya hĩndĩ ciothe nĩ iguaga andũ makĩrwo marute kĩ? O tiga kĩre. Nake mũtumia akĩrwo ndũkanathiĩ mbere-inĩ ya Ngai wĩ mũtwe mũtheri. Okay? Ngwĩre ũndũ ũmwe, maũndũ maya mothe rĩ nĩ Ngai warehire. Old Testament ĩgĩũka rĩ, New Testament ĩgĩũka rĩ, Mwathani augire atĩ ndinoka kũnina no ndoka gwĩkĩra hinya. Ũguo rĩo ũrona magĩũka makaruta iremba rĩ, matirarĩ na mwĩto wake wa iremba icio. Mũthenya ũmũthĩ na mũthenya wa ira kwĩna maũndũ maingĩ mũno ngwĩciria wonete. Mamwe mamo megiĩ gayism, gũkĩrĩkana kwĩna nĩ apostle ũcio aragũtuĩka kwĩna mũhunjia ũkĩnyitĩte
muhunjia mwenzake kia hinya na yani athuri kitu gita gayism gucio nonete horo ucio kure online reke njuge atiriri niĩ nyonirie horo ucio kindu mathaini ma kindu thaa 10 cia rucini no theri tondu niĩ ndihithaga ri othe ri ni aratakwa anyita ucio komete thibitari no uyu ungi wikiritwo haha ona ari muciri anyita othe ni arata ki na ti arata guceranira te hamwe ni arata niyo manjui ngitungata Ngai uria wa ma te hamwe ona ucio nie na ngora kanjira merema te hamwe no ni atiriri mundu gwitukururia ni kuri na maundu ni ndi Bishop Kiama ndireyuria kiuria umuthi utaru nuoka haha twarie niguo na nuoka twaririe ciana citu no ni ngwenda kurora kamera ino njire aciari onacio marathie gutwonika TikTok magiturumaga ni aciari na ni maciarite mundu wathire maternity na ndigwitigira kuga uguo akirwo pushi na giciara na kigwa ruo rwa mwana ni ngwenda kumwira mamenye ciugo iria njaragia ndugamaga na kiugo giki na giki ndigutiga kurugama nakio na njugi atiriri hindi iria mundu arinyitirwo wake na thuthari niguo arimenya ruo cio uraigua ruo na ruo cio ureka ati guthukia muno nyambe nguri undu umwe acio ti ahunjia not a pastor not a bishop gutire muhunjia wira mutwe mwega gutire bishop wira mutwe mwega ungithi gukoma na murume na mundu uria ungi na thutha magaitiririo no macio ni makiria macio ni makumahurunja kumaguta maita meri Saulo aitiririo maguta na cuba na ni kaba ingioka na ruhia nguonie Daudi aitiririo maguta na ruhia te hamwe Daudi mundu agitumana kwa Jesse agwire thio aitiririo Daudi maguta Saulo aitiririo na cuba te hamwe uririkane kuri andu marathi gukiria ngomi kana kuri andu marathi gukiria maroho mathire matari makenu kuri mundu urathie kundu akagira mahinya ma ngoma akirwo na wathi wako na arume na ngwiro ndumwe kanitha waku ni ukuhura andu aingi na nikionaga ni nduraga jambagio guku Facebook na TikTok ni tondu ni ndiri ndageria guthi gwika maundu macio mekagwo nigetha kanitha wihure ni kaba kanitha wikare no ndurie kirigiriro ngwenda kuga atiriri acio ti ahunjia acio ti mabishop to hamwe na andu aya ri gutiri mundu tari na muka andu aya ri zamuno tukimenya toni ndizame kandirira horo mukonde ri no tukumenya turumatira burana ri uyu urari thibitari ri ni munyita kihinya nake munyitani ri haha ni kurerwo ni woyu ni arerwo ni bishop ni prophet onake ni apostle akwa ngoma tondu ithu tutihunjagia gayism tutihunjagia lesbianism na niĩ ngũtũra njũkĩrĩire ngĩ nginya ngakua mundu ũrĩa ũkagwata mundu rume ũrĩa ũngĩ na thutha nĩ mũgwate nĩ kĩrumi nake mundu ũrĩa ũkagwata mundu mũka ũrĩa ũngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi wameraniwa na nĩo maratũma one riũa rĩrĩ rĩarĩte ũguo nĩo maratũma one maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magĩkĩka na reke ngũre ũndũ ũmwe na nĩ ngwenda gũkwĩra ta njĩra ũthiĩte kũigĩrĩrwo moko nĩ mundu ũcio na acio nĩo ende rĩu acio nĩo maheanaga ũhoro acio nĩo marathaga acio nĩo maribaikaga magathioma makaiga ũrĩa marenda makaiga magathikĩrĩrio you are so handsome niyo na kaba ũnjĩre hana nũgũ no ndũrie Ngai brother gũkĩra gũtinda gũkĩnjĩra hana handsome na nĩ mũkoragwo wĩhakĩte maguta maya marehakwo tiga gũka kũnjĩra atĩ ndĩ mũthaka nĩkĩ ũthaka nĩ kũrĩ ũrĩagwo thaa icio ũthaka ũcio rĩ tũconokete mũno nĩ tani tũconokete mũno ni turabatara njamba ikumira ni turabatara andu mekumira umuthi ndoka kumwira gayism lesbianism ona twamukirira murumane mwitanenye twinacio gutire undu mugeni tuonete no ni atiriri Ngai ni erire Jeremia akirie tonua twarogi no muthi gutire mwana wa mundu kana muciari ugathie kuririra thibitari Kenyatta heri boro-ini to ni muhiko tene muhiko atanakua akiuga ni thoni nene muno mainite na muigai ati ukomete Kenyatta mawikorete ukomete Kenyatta mundu wa Ngai ni kuhuthirwo ni mundu mwenzako angikorwo muhunjia ni anyitwo kia hinyari ekwira cirika atia angikorwo bishop ni anyita muhunjia kia hinyari
na nä tå renda kå menya å horo å cio wega nä ndĩramenya nä ndĩracithikä rä irie iraya andå ndĩrathire na ndĩracithikä ria na nä postĩtwo må no angä korwo nä guo kå rä rä na twananä rä ra maå ndå maya rä andå a Ngai rä nä å hunjia å rä kå tå rahunjia nä å tungata å rä kå tå ratungata ithuĩ tå rona mehia ma må ndå å rä a å ngä tå rona andå arä a angä korerwo rä kä ngå teithie ngwä rå ndå mwe ona kaba wä rå wä na atumia 100 må ndå wa Ngai tondå ona Solomon arä kuo arä na thuria gå kä ra tå kä re rå cinä tå igue mohoro-inä ma rå cinä ngathä-inä kamå gake ng'athi agä thoma kå rå ria kå nyita må ndå kä a hinya å cio nä må ndå na ngwä re å ndå mwe thä-inä wa å gä kå yå thä-inä wa kä na å thiä ethe må ndå må gä kå yå må ndå rå me angä akomire na må ndå rå me å rä a å ngä maneagwo mä tä marwe o å rä a å gakua mbere å guo å cio ti andå magä rirwo nä gå korwo me public-inä ti andå magä rirwo nä gå korwo me public-inä mandĩko maugĩte mũndũ ũrũme ũrĩa ũkagwata må ndũ rũme ũrĩa ũngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi nĩ thĩinĩ wa kĩrĩa nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 27 mũndũ ũrĩa ũkagwata mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ na thutha nĩ mũgwate nĩ kĩrumi na nĩ ibuku rĩu ndathomeirwo ndĩ mwana mũnini nĩ baba ũguo niĩ nĩ ngũrĩte kũmenya gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ kũgwata mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ na thutha nĩ mahĩtia na makĩria arĩithi Ngai Kai uthiĩte kũ Kai uthiĩte kũ nĩkĩ gĩkĩ mũndũ rũme ona kũrĩ mũhunjia mwenzake tũmonaga nginya ma-TV-inĩ tũmonaga nginya macũ-inĩ ũcoke wanĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ mũgima nĩ ũnyitanĩte kĩa hinya ũyũ arauga atĩ nĩ kũnyitwo anyitwo kĩa hinya arauga nĩ ũramũnyitire arauga nĩ bishop wake nĩ ũrĩkũ ũcio marauga ithuĩ tũtinauga nũ we nĩwe ũĩ no nĩ thoni nene mũno ona kaba mũtumia ona kaba kũngĩ mũhiki ũrakomete thibitarĩ auge nĩ mũnyite kĩa hinya no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe kũrũria video iria twaneka na video iria ndaneka ndanera aciari ndanera andũ maũndũ megiĩ makanitha maya nĩ tũrateng'era mũno nona ta rĩu thaa ici kũrũria ngwĩre ũndũ ũmwe nona ũguo njikarĩte haha ingĩikara haha njuge ndĩrenda mirioni 1 ndingĩmĩona no mũndũ ũcio angĩikara thĩ haha anjie gũthekia andũ na reke ngwĩre na nĩ ngwenda gũtara arũme haha ũngĩkona mũndũ ũroka agĩcendiucaga ũguo wone mũndũ rũme nĩ athire aroka agĩcendiucaga gũtha rũhĩ niĩ kũrũria nginya keca niĩ nĩ ndatigire gũthiĩ keca na ingĩathire keca nĩ ndakuaga thimbũ tondũ anything can happen kaũndũ gaka ũrona gaka nĩ hĩndĩ inyuĩ mwanjia gũkamenya bado ona Naikuru wĩ haha maihũrĩte kuo na mena iremba mĩtwe rĩu maya nĩ mabishofu rĩu angĩkorwo mabishofu nĩ makomania rĩ na maapostol rĩ nacio ciana ikomanĩtie nginya kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa akenya mareyũria na rĩu akenya makĩũria kĩũria gĩkĩ rĩ gũkoimĩra Jezebeli arĩa maroka gũtũhũra nĩgetha tũtikarie ma atĩrĩrĩ kũrũria ngwĩre ũndũ ũmwe hamwe-inĩ wa rwĩmbo wainirie akiuga ngũina ndĩ na tha nyingĩ ta mũhiki ũkũrĩrĩra mũrũme ũrĩa ũmũkuĩrĩire ũmũthĩ ũyũ wona mũndũ akĩrũgama akiuga ndigũthiĩ kanitha na ndinauga kanitha ciothe nĩ maramenya ũrĩa maroiga tondũ angĩkorwo ngũka hoerwo uthuri ucio unyitĩtwo kĩa hinya ndarĩ thoni etagwo Beni ndarĩ thoni agaikara ũguo akaiga diricikwa kaĩ we wĩ mũndũ mũkĩgu ona ũguo wĩigana no ngũnyita kĩa hinya niĩ ũtangĩhe ndawa rĩu so he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra arũme ukipenda za bure utazipata njoke njugie ũndũ ũngĩ niĩ ndaugire na ngoro yakwa tiga rĩu ũguo nginya gĩthomo gĩthiraga mathaa-inĩ thaa 9 thinacara andũ makĩrwo mahurũke niĩ ndoigire gũtirĩ hĩndĩ ngathiĩ atĩ nyingĩre gĩtanda ngome harĩa mũndũ rũme akomete niĩ ona mũrũ wa maitũ ndingĩkoma harĩa akomaga kaba ngome thĩ kana thiĩ ngarare na soja kana thiĩ ngarare harĩa njangiri itegaga ũguo gũkĩe tondũ niĩ kũrũria nĩ nyonete andũ aingĩ mũndũ wa Ngai brother ndiũĩ kana nĩwe kũnyitwo na thutha
ndiu kana mundu ucio ni uwi riu ti mundu rumerigi ucio hana mundu muhakure kana mumendere kunye ini tondu mundu uyu ri ndagika-ini no ri uthuri wake ciaro ciake ciana ciake rutanjira atiriri akorwo na mutumia makwaria mari akorwo na mutumia ri mutumia ke arauga atia no ni ngukwira undu umwe uyu ni uthamaki na ndinaiga ni kanitha ciothe andu manyite wega reke nie njikare na karia gakwa ka makotoni uyu ni uthamaki urugamite wandu otoguo ndakurohoro iremba gutengerania nona gutengerania kururia ndukone mundu ena ngari njiro haha we wicirie ati kamwana gathukumite muno mundu wa Ngai no korwo ni mukawa mundu ni ndoka against mohoro macio mothe tuonete social media kungegakia mohoro macio mothe tuigite social media kungegakia na andu ni mahithurio na andu ni marutwo marima ni hari hatari watho ati mundu anyitwo kia hinya uthie borithi taru nona taru ngwire undu mwe taru mundu uyu ri uraumirire uyu reverend ri Ngai mathari Jehova Ngai atiriri mundu ucio ni urona ahana kiria bulldozer ginya ena nyondo nene gukira cia mutumia ni uri ekete atia aibite no mundu araiga atiriri na tikumucambia araiga atiriri ni ri ndatigirire heka yogati agandanyuaga nie no thia haha njuke ukinyua yogati mundu wa Ngai uhe andu matimenyerere na twahunjia cio ndariria ginya na kereme kanitha-ini ni ndi mundu ikite interview haha mundu wa Ngai na tumikite na reke guteithie ma kururia Ngai ni ateithagie mundu tondu mundu ni ari mwito kaundu gaka geke kari ngumwita atia hari mwandiki umwe wa mohoro twekite nake video iha na twarikia cio ni ngukunia video mwanake agathia agetha wira kwa Bishop Mukurino haga itheri atikometigira atikomigweta ugithi kwa Ngugi wa Karanja ni ukumiona twari na Ngugi wa Karanja mwanake athie etha wira agikora muthuri nake muhewe no ndirenda gukwira nganda iyo muthenya umwe yugaga ya guthukiirwo tondu thuri yo ari ndungu ikimuha moko yugaga kuma riria yaciarirwo yanatemwo anarua no karuo kari aiguire aikaraga guo nginya gethithimuku na kumania na hau miaka teyo itatu matura makomete na Bishop video ya uguo ri maundu mayo rona ri ti hindi mambiriria but ni he kindu kimwe ngoda gukwira nimejitoa muhanga ta mundu gwito Shadraka kana Danieli na Meshaki na Abednego lazima tukomesha ikitu na ngoro ndu umwe gukomesha ni gwika atia mathie mbirira-ine mahuruke kuria ngomi ikomete ndungata cia Ngai itugo ikirutwa wira tondu aya ni arogia kiroho ni mari ku hindi atene andu aya ngi tukigwa ngi hindi atene ciari kuo ti hindi ati ngi ciambiriria wanyita ona ti hindi ginya taruri kwi ngano twikaga ginya kaigwa mwanake ni arakomire na mwari wa nyina he nganda etagwo Tamaru na Buroni eririirie mwari wa nyina akianjiriria kuhinja ni uria mwiririirie no nyita uguo maundu maya mothe ri ti ati ni maundu mageni kuri andu ndukone ati mundu ngwiri undu umwe ungikona hindi ciothe taru okay for example taru umuthi uyu ungikona aiki ira ndirakenire muno ho thaicio thaa 10 ngororagira video to ni ngiririo go aiki mana turite maigite you so handsome daddy kubafu funda ate daddy sijui nini ni mundu mali ndirumanaga no reke nguteithie ndi mundu undu umwe tigai urimu ate daddy you are so very beautiful you are so very handsome nikiriro kinene muno mundu wa Ngai bururi urarira mundu uyu na family yao mundu uyu na andu wao mundu uyu na nyina ani kwa social media ati mwanake wako anyititwo kia hinya ni murume mwenzake kwanja guthukia muno bishofu mweko kae mwathire ko inyu mwariragira Ngai na manaroho kae mwathire ko inyu mwarutaga magongona
mwathire ku ati ni nyumuroka kwa entertain ukorage muhunjia ara entertain ngeci karite social media cirumia hunjia na nikio murona maundu maya magikika tuoka twamukania haha tiga igwitiriria ndoya maguta mane meko manina iniui kabonyitwo na skado ni wiyete onyita kabonyitwo na skado ni uraganite mundu wa Ngai na ciothe nome gukira riuri tarunie mundu wa njuri atiriri mukurino ndretigera guthie bara na niguo mucambite ndamwira nio macambite nieti ukianjuria atiriri ndretigera guthie bara na ni uretirwo nye ngikire nacio nonyita ngwire undu umwe na ndigukuhitha mundu wa Ngai ni hakinya handu haria heragwo no retreat no surrender. The fight of the death is only to survive. Riu tukuruta magongona maria tuonirio ni maithe, tukuruta magongona ma ndera citu, tukuruta magongona maria twarutirwo na ni mukuhuka na ni mugukua na ni muguthira. Mutikanyita ciana citu ringi kihinya. Ndaigo gutunde na mwana wa kahii mwana ucio no athie cukuru anyitwo ni mwarimu. Enough is enough. Enough is enough. No retreat. No retreat, no surrender. The fight of the death is only to survive. Na giki nikio tugu survive nakio. Nie ni ndoire mwihitwa ngiamurwo. Na hekiuria ndorithio kana ndi mururu. Hari athuri aria mandwiritie ngimera makinjuria atiriri ni wana ciara ngimera ni hindi ena rio uguo nduri muhakure indire muhakure ni thini wa ibuku ria Ngai ria gucokeria mathani to dithirie riu wa mundu wothe muhakure kana mwendere kunye ndakanotonye ungano-ini waria theru na nyamu icio video icio cia ciothe nigukuonia ndanathie midini na ngari yake mundu wothe muhungurie ni njangiri ndakanatonya haria kigongona-ini umuthi uyu andu acio matiagirwo ni gucoka uruta-ini marahunjiria acio ahunguria aya uyu munyitani no uyu munyitwo ndagiriirwo ni gucoka kigongona-ini kiona kiagiriirwo ni gicinwo ni ona ndiuri kiwa Kenya mureka na tikumu insight giagiriirwo ni kiigwo thi wira muiganu angiko we wekenio kitu chini we kwanza kabisa coka kwanyu vadi kama wite mundu wa Ngai tareke nguria kiuria ni uronire muhunjia uronanagio TV-ini akihura andu thanju na akimacinaga ni kuguruka kana niki na hindi mutumia urugamitio uguo handa ndora nonire mutungati akinyita kimwana ona giateithirio ni andu akagoci kimwana kianjitie gukaya akiura agitharirio kanitha turi utungata-ini uyu hekigo kimwe ngoda kuga gutire undu wa kuhithirira riu aciari tu ni mararira na ni maririte kuigana kwi mundu ina mwanake unyititwo kiahinya riu umira tuonie uria ukunyitite umira tuonie uria mukonake tondu mekura mehithite gukwandu-ini uria kiuria. Wow, thank you so much Mwiroreri ngwiciria ni wakiigua turaraniria na Bishop Kiama na aritanjire imwe ya gukerireria maundu maingi maria makoretwo makihanika mamwe mamo makirengeism na ngwiciria mukiguire gono ria rukorirwo rukiumira kiroko kia umuthi ugituika kwi muthuri na arakinyitirwo kiahinya na horo cio no ragathii na mbere uthuthuria no ragathii na mbere ni njui umuthi gutanatuka tukimenyete maingi megie uhoro cio wothe no turi hana Bishop Kiama ukumithio uhoro cio na oho gukwira ati niwega guthikagiriria ona ona tuikarite haha tukiaria niwega guthikagiriria kiria tugaga amu niaritie maundu maya ni mambia kuhanika no njira nene na undu uria wa bata ni ati ni gutigirira ati nitwathara mwana wa kahii mwana ucio wina hau gicagi-ini ucio gacoke ke Nairobi acemanie na athuri taya hihi ne gikora ngero-ini teno no tugeragia gutigirira ati nitwathara mwana ucio mwana wa kahii na niguo rucio rwake rugikorwo rukiri rwega. Bishop Kiama riu thutha wa maundu maya motheri mageism gwitikana maragikomania kihonia ni kiriku kihonia ri kihonia kimwe ndakwira gucina kanitha ona tigucina kanitha itura riu mundu ucio riri marikia wiko uchunguzi wao ri ndagirwo ni kureko aikari itura riu tondu ngari ngioneka haria
ati ngari ngioneka yagirwo ni gwika atia yagirwo ni kuragwo kana kuhitwo na wanyita maundu maya meko ni aciari mareita akiroho niguo maundu maya meko ni andu mokaga social media gutara andu ino ireke ngwire undu umwe kururia nyitite ngande kia hinya cingihurite guku ndiwe ginya tiga dice riu ungionete ginya DCI ingi cia guku chinya manji utari weka atia kihonia ni marutirwo igongona rimwe na riagiriru ni uri ukuhota na uri hotithitio ni Ngai tuhukie undu uyu na njariria muciari wi haha either wi guku kana nduri guku ni ndarugama na giki ati ni kuri mundu ukaigwa rugo muthenya umwe ni kuri mundu ukaigwa ki wina kahi Ngai maniona ndi mukurino na ndigukuhitha ngorete ni wakwa anyititwo kia hinya matungiciraga mutwe withi karudi kuni iyo etagwo sodomizing no ririkane ni ngwenda gukwira Ngai ni atumanire etagwo atia gutindirikanie Ngai kwa Loti mucii rugano rwa Loti agituma araika rwimbo ruru ruinagwo ni riri rwimbo ruru ruinagwo ni wa Steve agitumana kwa Loti mucii agituma araika Ngai na riria araika Ngai mathire ku kwa Loti yetagwo Sodom yetiro riu ino ni sodomizing atumana kwa Loti mucii athia mathi makere Loti ethare bururi ucio nenda kuhaguranio arume a Sodom mona na kiaria makimerire mathie kuria makirwo ni Loti ni ngumuhe airitu akwa matari makoma na mundu no makiuga ithe tutirenda iritu turenda anake ariko matekumenya mari araika ki no riria Sodom yatuire kuhagaranio kiugo kia Ngai kiugaga mwaki waurire tambura riu haria tukinyite mundu wa Ngai ni twakinya kindu gitagwo Sodom ithu tutinagweta mundu ritwa no ni twaria uhoro wa mundu uyu munyite kia hinya tondu ni aritie etagwo ni mutungati etagwo Beni ona nathie kuhunjia gwa Citizen twanakorwo handu tugishare life nake nyingi muno na ndireciragia na ni ndakira ngeciria na ni reke ngwire kururia he kindu ni kiramakia thini wa maundu maya mothe na ni ndireyuria kiuria andu ari othe marahutio ni andu urakora twana kuruhana nao ni mundu wana guteithiriria handu taru hindi ndaingirite social media ndari na gathina ndari na murwaru mundu uyu witagwo Beni ni ahunjagia social media muno erire andu atiriri ni mutikandumire taithi tumira Bishop Kia ni ndite Bishop Kiama mutumire uguo ni ona kuonana na maitho tuonanire rimwe thika na ngihitha tukionana we athiaga kagondu-ini he kairitu athiaga kuhothithiria kari na thina uguo ni mundu urarutaga wira wake maya mangi maramukorire ri nio moy kuria marekire atia marakorirwo ngwenda kuga atiriri wa mwega uciruta wa mwega no ni tutigei kuhumbira hiti na murengeti na nie ndiri undu ndiretigira ona umwe gwitwonye ndinacio kwirwo ni ndahingurie kanitha getagwo bottom up anga mundu angithuria nganda wiciria ni roho mutheru wa munyita na mundu uri uraria ni aciarite agathie mataneti agaciara na mareke ngwire ndigukugweta ritwa no ni uria wikite but I warn you today dare me you will see ni ukumenya Ngai uria ndungatagira ni uriku utajua Mungu mwenye natumikia tutire twakuruhana no niwe mwene wakuga he andu twahutirie kai turakihutirie kirima kai ithuĩ kirima turenda ngi kai kirima turenda lesbian maithe maitu matiari ngi maithe maitu matiari lesbian na nikio aiguaga nginya na mutumia angiatharirie atharie akagirwo haria nikio aiguire toiniro rwimbo ni Muigai henyaga show akagirwo haria na murango ukarorio na kuria barabara-ini o muhitukiria ndakaingira akamuingiria bata wake agathie tuhamwe so mundu ni atige kwandika ndeto itomweritana korire kururia ngwenda gukwira umuthi nigetha njuke twikite summary nigetha njikire ndenda gwika nona nginya mami uria wanjiarire ni ndamire mucindi na meka nana ndangikuhe history yakwa Fafori ndaumire muthirimo-ini wakwa ndangikuhe history yakwa mwari wa maitu uria tucianairwo ndangikuhe history yakwa gutiri mundu ungikuhe history yakwa otiga tu andu aria ndanakorwo nao na aria ngereire moko-ini mao na mundu umwe tu wahurukire
witagwo Tata Jane na nguri undu umwe kururia ni kaba ingistrago na kanitha na ni ndakena muno na kanyamu kau uthii ugethe ugaposti gwaku. I thank God na ndacokeria Ngai ngatho wa matui ni mundu ucio rapostire kanyamu kau na rari uria kwenda tioro no maririkane maithori maria maririrwo ni ndungata theru ya Ngai nimo matumire Ngai aririkane kigongona. Gutiri undu maroka gutwira mugeni riu ni mambe matige na maria mararagia mambe macire maya kiuria koro hena kingi. Wow. Ngwiciria muthenya mothe ni ihinda iritu muno tukirania na Bishop Kiama no mothe ni magutigirira ati maundu mothe ni magithii wega na hari undu Bishop Kiama agokoretwo aharirie ukorwo agika muthenya umuthi na agikorwo ni thagathagathite muthenya umuthi. Ni wewe guthoma Biblia agikuyu we? Ni ngumithoma thini wa Jeremia 19. Ningi Jehova agicoka akiuga u ta thii ukagure gatigitho tathii ukagure gatigitho kariumba he mumbi ucoke woe athuri a kirindi na athuri a athinjiri Ngai mucoke mumagare mukinye gituamba kia muru wa Hinomu kiria gikuhiriire itonyero ria kihingo kiria gitagwo kihingo kia ngio uhunjanirie uhoro uria ngukwira uge ou tathikiriria uhoro wa Jehova inyui athamaki a Juda o inyui muturaga Jerusalem Jehova munene wa ita o we Ngai wa Israeli ekuga ou atiriri kundu guku ningakuherithĩria ũru na mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua nĩakarakario nĩ matu nĩ ũndũ nĩmandirikĩte basikinyia hau ona ndienda tuthi na mbere no igwa Jeremia ero athi agure gatigitho nĩgoka na Daniel athi agure ni tondu kwari thayo no igwa haria muico haria ndakore nigetha tucoke thutha ni kwerwo andu acio ni makaharaganio nyama ciao ikariagwo ni nderi ino ni ndigitho no anyita indi nyitete uguo riri tiriumba yombitwo ni mumbi nyungu ino ngikwenda ingicoka niguo hamwe na nyungu ino gukua muthenya wa muthi ri kiu ndakwira giothe ri nikio riu ndirenda kurongoreria hamwe erirwo uthie kungio ciikaga atia ciiku nginya mandiko-ini giki tigana nakio giki kina wira wakio no anyita riu ri nyungu ino kiria giatuma njuke nayo ri ni roho wa lesbian gayism na andu aya mokirite kwarioma makahitha meria marenda kuhitha na andu aya maragania ciana citu uguo muthiri twaneana mioyo yao kuri nderi ungithoma mandiko macio ni maraiga ungikuruka angikoni kuhota kurikia no urikie maya makiria endo thoma hala 19 endo kwanjiririe verse 5 gukinyitie verse 4 ndathoma verse 5 jokire verse kuria uma tambiriria haria gukinyitie haha hangi ha 20 he handu gukinyitie gukinyitie verse 10 verse 10 ningi hindi iyo ri ukiurage gatigitho kau o kionagwo ni andu aria mukoragwo muturanite nao ukimere atiri Jehova munene wa ita ekuga auga atia uguo naguo gathuthaga andu aya ona itura riu riao o ta uria mundu oragaga nyungu nyungu ya mumbi iria itagacoka guthondekeka ituike ngima ringi thi na mbere nao magathikana guku Tofethi o nginya kwage handu ha gucoka guthikanwo bas magathikana Tofethi nginya kwage ki handu ha guthikanwo no na mandiko macio turathoma riu ni kanyamu gaka turariria thiini wa Jeremia hamwe Jeremia 19 uguo ti hakiri ciakwa ciauma no nyita magathikana niguo nginya kuhane o Tofethi uguo niguo Jehova ekuga Ngai munene wa ita
oiga na niĩ ndoka gwĩka guo haha tũrĩ to hatue kĩgongona gĩtheru nĩguo na njuge niĩ ndĩ kĩama ndĩ Bishop Kĩama mwĩthaga wa mbarĩ ya Marigũ he handũ haragwo wega thiĩ na mbere namba 10 verse 13 nacio nyũmba cia Jerusalem ona nyũmba cia thamaki a Juda icio mathahĩtie makanitha nĩ mathahĩte atungati nĩ mathahĩte mabishofu nĩ mathahĩte akorino nĩ mathahĩte ngĩ nĩ cithahĩtie kanitha nĩ mathahĩtie bũrũri bas igatuĩka ta kũndũ kũu Tofethi naguo ũguo ti nĩ ta kuga nyũmba ciothe iria macinĩire ũbũmba igũrũ makaũcinĩra mbutu ciothe cia njata ona magaitĩra ngai ingĩ mahaki ma indo cia kũnyuo no nyita mandĩko ũguo tũtiĩkaga ũndũ tarĩ mandĩko-inĩ nĩguo no nyita na tondũ niĩ nĩ nginyĩte kũigua ruo rwa ngoro rwa mwĩrĩ rwa meciria na ndeka ũndũ ndĩ thĩinĩ wa Ngai tuoka kũnina kĩrĩa gĩothe kĩũru na nĩ tondũ kanyamũ gaka keho mũmbi ndarakombire kero gatigacoka gũtuĩka ngima rĩngĩ karĩkia gwĩka atĩa kũragwo ũguo torĩa Ngai atũraga muoyo tiganai na mĩtugo ĩno mũreka na kumania na ũmũthĩ niĩ ndinaria ta mũnabii ũrĩa waragia agacoka akehitha ndinehitha rĩu ino nĩyo ndĩrenda kũraga no rĩndĩ nĩ twarĩkia gũthoma mandĩko gizim lesbian ũguo ũrĩa ũkũhurũka thutha ũyũ ũrĩa ũkuona mũtino thutha ũyũ ũrĩa ũkuona thĩna thutha ũyũ niĩ ndikanorio ndĩ kĩama niĩ ndauga ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Marigũ na ngĩka ũndũ ũyũ maithe maitũ marĩa mathiĩte na marĩa me muoyo na marĩa matũrutire na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo acũthĩrĩirie riũa rĩarĩte mũthenya barigici ũcũthĩrĩirio nĩ andũ ũguo ndĩtiarĩ niĩ akorwo nĩ marĩkia na ndĩrenda gwĩka ũndũ ũcio thaa ici tu tayari mwĩtiarĩ haya twathoma mandĩko nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa oire gatembe kau akĩrwo akorage na gatigacoke nĩgetha andũ acio cimba cio magathikanaga kũndũ kũrĩkũ nĩngwenda ũthengathenge kidogo ndĩka ũndũ ũyũ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkĩ nakĩo mũndũ ũyũ ũhoro wa Kenya ici cioragagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbara wanyita kwĩ hĩndĩ cioragirwo nĩ athuri gĩkĩ nĩ gĩa gũthatia mĩbango yothe ya ndaimono ya igongona rĩu tweka atĩa twaruta na gĩkĩ gĩtirĩ maũndũ maingĩ gĩkĩ no kũraga na kĩũraigua gĩkĩgamba hau thĩinĩ gĩkĩ gĩturĩtwo gũtirĩ handũ gĩthondeketwo gĩkĩ gĩkũrĩte mũgũnda na kũraga Kenya tuaga mahu mothe ma gizim lesbian na arĩa maratũkĩrĩra na angĩkorwo mena mahu mathate na kiugo kĩa Ngai ngwĩre ũndũ mũmũ-inĩ wa rĩborainire nĩ agakena rĩrĩa akona mũthũndũrũme aumĩte rĩohokero akuĩirwo mwana nĩ mwenzake makĩinũka ũguo ndoraga Kenya gĩkĩ na gĩkĩ ndakĩũraga ndĩ Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Mũrungu mwene hinya wothe magongona marĩa mothe mabangĩtwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre ya ciana citũ na mĩtũrĩre itũ ya ũtungata ũrĩa tũratungata mathatio kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen nĩtwarĩkia icio ingĩ tigana nacio ngũcitwara bas ndĩkirie rĩu nĩ ibuku rĩa Ngai riugĩte ũguo nĩ ibuku rĩa Ngai riugĩte ũguo na nĩ wathoma ũguo rĩ niĩ nĩ ndethamba niĩ ona ingĩkaga gũtungata rĩngĩ rĩ ndinauga ndigũtungata no nĩ ndamakinyĩria ndũmĩrĩri yake twathatia maguta marĩa maitĩrĩirio na gũkĩrĩra kũrĩa mokĩrĩire andũ arĩa mararia na manake twathatia roho wa Ngai twathatia roho wa njũkĩrĩro iria ciĩkuo na njũkanĩrĩro iria ciĩkuo thĩinĩ wa andũ na andũ matehĩtie ũria kĩũria tũhoere Bishop Kĩama tũrĩkie Ngai Mũrungu mwene hinya wothe mũmbu igũrũ nĩngũoya moko makwa na igũrũ ngũthathaie ngũtĩe ngwĩnyihĩrie ngwambararie cũthĩrĩria bone Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ tweka ta ũrĩa niĩ ũkũnjathĩte Mwathani nĩ tũrumĩtwo nĩ tũcambĩtio nĩ tũigĩrĩirwo igenyo no nĩ ndanyiha mũno Mũrungu mwene hinya wothe tũrekere tũiguĩre tha ithuĩ ndungata iria irũgamĩte na mana roho
undu uyu kuria guothe uguthie na kuria guothe ugukinya Ngai acio maratuikiria migwi irohondoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai waria mari muoyo ni ndatia ritwa riaku Mwathani, gutikaie mundu rume ungi ukunyitwo kia hinya, gutikaie mutumia ungi ukunyitwo kia hinya ni mutumia mwenzake, gutikaie mundu rume ungi ugukomwo nake na thutha kumania na riu. Roho wothe Ngai ukirite social media wa gukirira ndungata iria irahunjia na mana roho ucio niguo ndathatia ithe thitu kuma umuthi twanjiririe kuona icokio tondu mandiko maku maiga nigugathikanwo na nigugathikanwo na nigugathikanwo kumania na Mwathani waiga nigukaihura cimba thiini wa mabururi macio Mwathani. Riu igongona riri ndariruta Ngai nditigirite ritwa riaku itheru my Father, ngwendete na ngutite bata ona ti kanitha bata ni uthingu urerire Joshua mere mathie marue nigetha matwarane na andu agima. Umuthi ni twakurutira igongona riria Ngai wa Israeli tutekubataraga ndurume kana njino no niria wathire Jeremia uroharagania mibango yao muromaigira mucirithania mwena worio na mwena wa umotho muthenya wa uraihura ndiru thiini wa ritwa ria Jesu marothie mbura yure erinde makinya mao marotora mathiete na kihuta ati Ngai Mwathani ndaguthaitha uririkane aria magutungataga na mana roho ni ihinda iritu muno na ngikwira ririkana bururi witu wa Kenya, ririkana muthamaki witu, ririkana munini wake, ririkana njiaro citu ciothe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ririkana micii itu, ririkana atumia ndigwa, ririkana muthamaki wa thayo maundu maria mothe turagerera. We wi Ngai aria me mabururi ma nanja Mwathani uromaririkana uromarathima aria mena ndwari Ngai, angi ni ndwari cia uterus Mwathani, angi ni fibroids, angi ni growth ironekana ona arume angi Mwathani aya manyititwo kia hinya Baba na ngimehithite kanitha-ini urocina makanitha macio Mwathani ndetia mwaki riu Ngai marwanjia gwakana mwaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na social media ici Ngai cituikaga interview ndambararia moko makwa Murungu mwene hinya wothe ngihoya kirathimo kiria gitakaumwo thutha ni kieha ni tondu wa hinya na ni tondu wa uhoti waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai uromarathima maroumagara mathie mone wega marona kirathimo uromahe hinya waku uhoti waku urogo iguru riao uromatoria no turio magitirite uromahe kiria meriragiria cioneki cio irokinyanira thiini wa ritwa ria Jesu na nie ndeneana guoko-ini gwaku gukirwo na kurumo icio ni irio cia mugendi ndetiari mahiga maria meguikio kumamukira Mwathani na ningwaka namo thiini wa ritwa ria Jesu aria gutuma aria meguka Ngai uromaririkana thitu ni ndagucokeria ngatho na ndagutia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio Ngai mwana twahoya na twetikia. Amen. Thayo thayo thayo. Amen. Amina. Asante sana mwirori witu ngwiciria no akigua kuma kuri Bishop Kiama na makiria mothe otorago ikwirite ithin tukenete muno ni unyitaniri wanyu na mundu wothe ukoragwo agitwirorera tucoketie ngatho nyingi muno inyuĩ mabururi ma nanja kundu guothe ukiri wigue ngatho nyingi kuma ngoro-ini citu ni tukenete muno niwe na tukirikiriria ni undu wa gutigirira Bishop Kiama onake hari na ena muturire wake na ni njuyo nake kiro gikorwo nakio ngenda kumurathimithia na kiro gikorwo nakio hau uguo muno muno nati kumuhe no kumurathimithia ni wira mwega uria koretwo akiruta we iguaga ni arathima ngoro yaku we iguaga ati ni agutaraga na ukaiganira namba yake ni akumiheana na niko ngimikira hau uguo aheane namba yake no aranirie nake muno no kumurathima no muhurire thimu muhe mawaitha no muhurire thimu akuhoere no muhurire thimu hi kumuria undu wigie mucio waku amuto magongona maya akoragwo akiruta hena maundu maingi muno akoragwo agika ni ahoyaga ni ahunjagia no ende hi kumunyitira thiini wa kanitha wake thiini wa ministry yake no murathimithie kugerera namba ino yake ya thimu. So Bishop Kiama tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ni ndimeraga mundu akienda undu arie muhonoku tondu kwi mundu ngia namba iyo akorwo ena undu wake wanyita na Ngai witu amarathime ndimacokere namba iyo ringi 07 17 561 415 na tweka undu uyu turi ahonoku na tutiri arogi no ni turi maundu maingi muno tuwi ona makiria ya maya kabisa. May God bless you. Thank you so much. Asante sana guku ni gwa Kuroria TV na ni njitagwo Jojo Kamau tugacokia ngatho nyingi tucemanie video-ini wengi. Bye bye.